wa gutia Ngai mwene hinya wothe ni undu wa gutugomania ringi thiini wa nyumba etanite ritwa riaku na nitukwenda gukuhoya wega waku na utugi waku utuigane gitue moko-ini maku tutongorie thiini wa service ino na maundu maria mothe tugwika mareri no goci kuri we ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Gwenda kuwa mweke undu munyiti ogeni thiini wa githomo giki gitu gia gatatu gia Gikuyu muigue muri hare hagirire tugithi na mbere na Ngai aturathime. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa no hitia wakwa njikaraga mbere yakwa hingo ciothe wĩgitie ũthiũ waku ũtiekora mahĩtia makwa no ũtheri kwagana gwakwa guothe ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩra andũ aingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na maganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikana magwĩke kana tũmaithe Ngai ithe witũ mwene hinya wothe no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro ihoreri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na watha ciake itangĩgereka ona kũgĩtuĩka nĩtwagĩtumbũragĩre Ngai mehia maitũ inyihĩte hĩndĩ ciothe no make twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte hamwe tũkagona hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno twatwara nĩ gwĩka na ningĩ gũthikĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũhe maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ na nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ithe witũ igũrũ rekei tũikare thĩ na tũturie maru maitũ ma ngoro tũhoe twĩ hamwe ithe mwene witũ mwene hinya wothe na ningĩ ithe witũ itha mũno nĩ kwĩtia twĩtie njĩra yaku tũgatua ta mbũri ciũrĩte nĩ tũmĩrĩ mũno maũndũ ma ngoro citũ na meria macio nĩ twĩti maathani maku matheru tũtiĩkĩte marĩa matwara nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte matarĩ nĩ gwĩka na ngoro citũ itandũ itarwarĩte no rĩrĩ mwathani tũiguĩre tha ithuĩ nyamarĩku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maheretwo cokie kũrĩ we o tũrerio na ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ na ningĩ nĩ indo itha itũ mũno tondũ wake ĩtĩkĩra tũmathutha tũrĩa tũkũrũmĩrĩire tũrĩ athingu tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩa mũrĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no enda atige waganu wake atũre muoyo na ningĩ roheire ndungata ciake hinya na wathe nĩgetha imenyithie na ciira andũ arĩa maherete nama nĩ makirwo mehia mao no okiragĩra na akĩaria mehia ma andũ arĩa maheraga nama na arĩa metĩkagia ũhoro mũtheru wake mũtheru matemathangania nĩ ũndũ ũcio nĩtũkũmũthaithia atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũmenyithie matukũ maitũ matigarĩte tuĩke mĩagi na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twĩ hamwe tũnyitana ihooya rĩa mwathani tũkĩhoya tũkiugaga ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ twarĩa wĩkagwo kũ igũrũ ũtio mũthia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ twarĩa tũharĩa matwĩhagia ndũgatũhe magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani witũ mũraimũro citũ Ngai ho gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũri kwae tũtongorie na the night. Ũkanitũinĩre Jehova tũkenete twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe twamwanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe ciana ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkani tũmũoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmi nĩũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake
tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ingĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa kĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 gĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩta ndakarĩte kiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo na mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere ta ũrĩa mweri ũyũ wa ĩtandatũ ũhana tũkuona thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 50 twambĩrĩrie o hau ĩmwe namba cia kuona na ihenya nĩ 63 Genesis chapter 50 starting from 1 kĩambĩrĩria 50 twambĩrĩrie ĩmwe nake Jusufu agĩkĩgũithia ũthiũ-inĩ wa ithe akĩrĩrĩra ho ona akĩmũmumunya Anjia 15 Anjia 15 mwaro 15 15 aya tuthi 15 15 nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua makĩrana atĩrĩrĩ hihi rĩu Jusufu nĩ egũitĩka gũtũthũra erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire magĩkĩrekeria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro makĩmwĩra ũũ thoguo atanakua nĩ athanire akiuga atĩrĩ ĩrai Jusufu ũũ ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao nĩ ũndũ ti itherũ magwĩkire ũru tondũ ũcio rĩu twagũthaitha wĩtĩkĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ nake Jusufu agĩgĩtĩkĩra kũrĩra Maria nake ariũ a ithe magĩgĩcoka magĩthiĩ makĩgũithia thĩ mbere yake makiuga ũũ atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku nake Jusufu akĩmera atĩrĩ tigai gwĩtigĩra nĩ ũndũ niĩ kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai inyuĩ-rĩ mwacirĩire kũnjĩka ũru no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke nĩ ũndũ getha gũtuĩke o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo tondũ ũcio menyai mwĩtigĩre niĩ nĩ niĩ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa inyuĩ ene ona ciana cianyu agĩkĩmohera akĩmarĩria ndeto njega gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Amen. Kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩgetha twere kũigua ithomo rĩa kerĩ. 376 Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke wa gũkũna Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke wa gũkũna ũikarage hakuhĩ we mwathani wakwa ndingĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe na niĩ kana
Mwathani agoco kanitha. Thomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrana thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 1. Twambĩrĩria hau mũhari wa mbere nya wa 18. Atũmwo 1. Twambĩrĩrie mũhari wa 1 nya wa 18. Akorwo nĩ muonete kaitũthome. Atĩrĩrĩ Theophila, nĩndandĩkire ũhoro ũrĩa wa mbere kwĩra maũndũ mothe marĩa Jesũ ambĩrĩirie gwĩka na kũrutana kinya mũthenya ũrĩa atwarirwo igũrũ arĩkĩtie gwatha na Roho Mũtheru atũmwo ake arĩa ethurĩire. Ningĩ nĩeyonanirie kũrĩo arĩ muoyo thutha wa kũnyamarĩka gwake na imenyithia nyingĩ itangĩkararĩka. Akamonekagĩra ihinda rĩa matukũ 40, akaragia mohoro ma ũthamaki